Na mũcemanio wa Atwarithia nduthi mwena wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgitĩri ũhagũkĩte mwena ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. OCS wa ceceni ya Kĩamacari akĩũria atwarithia aya matige gũkorwo nja mathaa makĩrĩte ma curfew nĩguo gwĩthemana na ũrĩa maracukĩrwo nĩ maranyita itemi harĩ waganu mathaa-inĩ macio. So kama ni saa moja uwe umetoka pale mahali. Tusije tukakuja tukupate hesabu imekuwa ni kama mtindo. Mtu akishikwa baada ya masaa, mheshimiwa anasema nilikuwa nafanya hesabu. Hiyo ni makosa. Hesabu utafanyia kwako kwa nyumba kama umefunga. Au utafanyia na kama ni hesabu, hii hesabu ni kubwa kiasi gani kwamba bado unafanya hesabu saa 4 usiku. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ica ikuhĩ aikari gũkaya nĩ kũnyamario na njĩra ya nduka gũtuo na ũici kuongerereka taũni-inĩ ya Kangai. Masaa ya curfew. Hapa tuko na bahati kwamba curfew ya hapa inaanza saa 4. Sehemu nyingine ni saa 1. Sasa itakuwaje saa 5 wewe bado unatembea hii mtaa? Chairman. Boda chairman. Wote itakuwaje bado mnazunguka mtaa saa 5? Sio inamaanisha mnangojea wale wajamaa wakimaliza kumeza ndio muwapeleke? Funga kazi. Toni toi andu a boda tiaganu no ni mikora yukagekehithania gatagati-ini ka andu a bikibiki na mikora yo niyo turenda guteithaniria na andu aya a bikibiki na boda niguo tumenine guku Mwea na makiria muno Kangai na Kariĩ. Makiria muno gitumi kira turenda andu itu mathome ni undu wa kwigitira tondu mundu na ugi mui. Ona gũkĩrĩ ũguo atwarithia aya a nduthi nĩ mareganĩte na kũgwetanio na ũhagũku wa ũgitĩri makiuga nĩ andũ angĩ matabanagia njama icio na nduthi no magakuithia mũrigo ũtarĩ wao. Na tuga andu acio tondu matiko ma gikundi gitu niguo megonda kuthukiria andu ma boda kira mawira mao. Tuga andu acio matigacoke gukoragwo magioka kuri ithuĩ na nĩ tũgũkorwo tukimarora na njĩra ya warie na nigetha tukorwo tukimaruta gatagati-inĩ gitu na nigetha matigakorwo magituthukiria sector itu ya boda. Reke gutigatuike ati ni andu ma boda ati makorwo makithukia security. No andu ma boda ni mega tondu tari ungienda kuthi handu fulani ukwita mundu wa boda kuna kundu ngari tangikinya no mundu wa boda bati mu respect na ke respect customer wake. Mundu wa bikibiki ndabati gukorwo ekira kuma thaa 1 abati gukorwo wiri-ini ura wake okorwo ni kunywa no wathire mathaa maria matema kinyuma ma kirabu na makinya mathaa ma kirabu abati gukorwo nja wa ndui akorwo athiite wiri-ini wake na ndabati gukuana murie akorwo murie anyitwe murie abati kubairo ciringi 1,000. Oho nĩ moritio gũkorwo na marũa ma kũruta wĩra wao nĩguo matige gũteng'erania na thirikari. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ twakena mũno kinya nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Kavinga nĩ ũndũ wa ũrĩa akorwo akĩaranĩria na andũ ma boda niuga nĩ ekũmateithĩrĩria ũhoro-inĩ wa kũgĩa na driving license na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra wao makoragwo me secure ona makorwo na ũgĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa marabũthĩra barabara ona hĩndĩ ĩrĩa maratwarithia bikibiki. Nĩ metĩkĩranĩtie matirĩkĩragia mathaa ma curfew nĩguo kũhukia ũmaramari ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njetagwo Wanjikũ wa Kimani. Hiyo barua tusichukue sheria